Unega tu. Ndironaga makimwira Oi ndakwenetie. Ngima ya 10. Riu ni marahurite thimu makiaria na nyina wa Njomo. Ndotue. Ndeto icio itikageria gukira handu haha. Asa na njira wakarende. Marahurite thimu makiaria. Ndeto icio kamwe. Na reke twarie. Marahurite thimu mena Joy makiaria na nyina wa Njomo. Na Njomo no urahurire. Riu nyina wa Njomo ri rekerehe thina guku ati murio ni aragio. Haya. Njohera dia kumeta maitũ akamuria ndukanjete maitũ we. Asa mukuru ni urahurire. Riu thina ni riri horera anagicautire basi. Ukifikiwa utakushio sawa. Relax. So thina ni riri andu maroria muthuri wina kihara kiigana uri atirire thimbo ici kana no aguteteru mwana ni mwana gutire mwana na ria mwana ningi akigia kihara marauga muthuri wina kihara gikinyete igata rumagari kuga mamia muragari kwira mamia atia rĩu agwĩtahe mũriũ no itagwo kababa no why that's my name my surname that's my surname no it's wrong why we muthuri ungitetera alafu mundu uramuhangaisha ri ni Joy but do you see atirita shughulika na maisha maku otima kwa manemete we wakaigana we kwanyu niki tondu riu mutetere ucio uragiteterwo naguo ri no nga wi mwana wa mũrũwe alafu maundu ma wira-ini na bado ri maundu ma mwana wa mamu wanyu no I'm the first born in that family mwana ni ndoretwo iguru gwitu naniwe nini mere marore thi ni mekunoga muno ni ndoretwo iguru mimi nimeangaliwa kwetu mere marore thi I'm the first born so ni gucuka na racukanite no ni mami uraiguire kana gake ni karahinyiririo kana kamenya mitungire akonoragia mukuna kono amenye ndiramwiria uthio keheria na it doesn't matter ndaihuria ndiramucigana ndio kana kama itu nio mburi cia kiama irio rite athuri aria mokite gukurehera hako nio athuri aria kunurite ukamatua athuri ni ukeruraga ona niwe ni hagiraga yes niwe but it doesn't matter rowa tuigire yaku bottom line ni kuga ati ndirio mwana wa my mom and I respect my mom to ndingiko nditamuritie aya ndingiko ndikana uke ni akejo na njira ndiekirite wega ru ndacenjire ngwikirite ni mam imam ajira ru ona ngio ID ni andwarire ngoya ID aya mama ni atongia kwiraga ndangihikio ni maundu mothe itangigiko nditamwirite atumia mehinya ma why kuro maundu mothe urera mami wanyu ri wana njambe ngi murata wakwa yathire mahitania na mutumia ri mutumia agithie kuga gwa kanda nigetha kanda yari yaririo no menya uria mamuga ayarire mutumia tene uragia mwana na mwana hende na miaka 50 wiki no wahikite munini no waraima mwana wakwa ona ndi hondorete ndititi hanene junirie 50 ndaigwiriire Joy ndona 50 kihura kona hare mwazario ni nyoks wakata Shesheni hakuwe nawe.